Na ikiwa hapa bishi ni kwa star moja maridadi tena zaidi, tunakuingilia moja kwa moja hadi hapo upande wa Kiajoya. Na hii ni baada ya mheshimiwa Koimburi kuwa hapa bishi ni mbunge na ambaye basi anatambua sanaa, na kwa hiyo sababu nikaweza kukuingilia shosha. Ala, maridadi. Nije tago DJ Junior the Hindi, asante sana. Haya, tumpigie makofi mazuri. Asante sana. DJ na yenya. Umwe wangu ranga. Aja DJ. Kako protocol. Umwe wangu ranga. Muriega. Ndiki ithuĩ mwarega gũtwĩkĩrĩra rwĩmbo tũinĩre haha. Kwĩna ithabu ngwĩkangaga nja, narĩo nĩrĩo tũra ngĩrongoreria andũ erĩ mahikanĩtie. Gũthiaga atĩa wendo kagucia, mũkanjia gũticanĩra maica, mamũgakinyania mwakũrutana muoyo wa maitũ. Ndĩramenya kau nĩ kawambũratha. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Maina, mũini na chairman wa Tamko Sacco. Koimburi wĩ mũrata witũ mũno, supporter mũnene wa ini on behalf of Tamko Sacco na ini othe, pole sana. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩa na nĩguo wakĩrĩirie, we mĩihĩndĩra mahĩndĩ makwa, we mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigũkũhitha reke rĩu nyumbũre, nĩguo ndũkae gũte kĩoneki, kairĩtu gaka kamo. Andũ nĩ akwaya. Ona kairĩtu mathikoini. Raya Baba Maina rohero wega. Ũtondũ nĩ ahũragwo, reke tũmũhere thayũ mũthenya tondũ nĩ kuonagĩra thayũ. Muriega. Ndanoka no nĩ akĩndũmire na njĩra no mũhonoku na wakwa gũtikorwo na mbara na nĩ thengiũ mũno. Nĩ mũnjũĩ njĩtagwo atĩa? Wa Endu mũthuri wene nĩguo njĩragwo njuge. Onage kuma kũrĩa Nyĩrĩ etagwo David Mambo, reke tu atũgeithie. Maria mũno. Ndawa maya mothe tũragerera gatagatĩ-inĩ kamo, ĩni mũtikone gĩtũmi Jehova. Asante sana. Na tondũ nĩ kwaura mũtungatĩri nĩwe ũtwĩrire mbũri noru ĩthĩnjagwo kĩ kahora, nĩkĩo gĩatũma tũtukĩrwo na turĩrwo tondũ mbura nĩ kĩrathi. Na gĩtĩo gĩkĩ niĩ ndikwenda gũkĩria hau mheshimiwa Koimburi. Na arĩa othe mangĩinũka na thirĩ poleni sana. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwĩna gĩkeno nĩ mũkona chance.